kwaja ndio top MC. Yes. Ndakirihagwo nginya 300 kwa MC. We ni uitondu wanahe mawira. Ni kumira. Twathie nginya igongona. Utuko uyu. Twathie ukone house opening. Utangike inuka utakire na family. Twathire kuinga nyumba engineer Mwaniki. Ndoni aramire. Ndakembire uru muno. Ndoni ndakembaga ni MC nginya karigo uyu no nguriha. Anyo ukira ageni. Niwe wandwarite kwa engineer Mwaniki. Mwaniki haria Membli. Ndona ndarikagia na kurikia na uhoro. Ni riu natigana maundu ma kanitha ona ndariganirwo ona twacemania na andu a kanitha witu nginya gicagi ni moi ni ndaguire na no ndiraina gospel mwaki muno kwanja atuga mucie ndio kabuthu kabuthu kale no ndandika nyimbo ni utuga totara kiuma thiini